Mpesa paybill 570 31 31, agĩcoka agĩkĩra account name Pata, mbeca agĩkĩra ciringi 100. 570 31 31, account name nĩ Pata, mbeca ciringi 100, ikĩmũciarire ciringi 100,050. Na ndakenda gũtuga mũndũ wĩtagwo Eunice wa Kamau mbeca ciringi ciake 100,050, na tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa mũtambo-inĩ. Eunice, ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ, Eunice witũ? Ndĩ mwena wa Thĩka. O Thĩka? Mm. Wonderful. Kũu nĩkĩ wĩkaga mwena wa Thĩka? Nyendagia mũtumba. Wendagia mĩtumba? Mm. Aha, mũthĩ nĩ ũkũrokeire mbĩrũ? Ĩĩ. Ah, nĩ wega mũno makĩria. Ta tũtarĩrie kana nĩ wathaka Pata rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũrĩa weka. Ah, ngĩrĩ kwa M-Pesa. Ndathiĩ kwa paybill. Ndekĩra 570 31 31. Account name Pata. Ndaigĩra 100. Na ndĩrakĩenda gũgũtuga na ciringi ciaku iria ũhotanĩra ciringi 100,050 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ? Yes. Wa? Ĩĩ. Oi, thengiũ mũno kameme ya ũtũra. Amen, amen. Ĩĩ. Na ũgĩtinde wega, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbeca ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ĩĩ, thengiũ, thengiũ, thengiũ. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka, wahota ũkĩhotanĩra o ingĩ. Okay. Aya, asante sana, Eunice. Onawe mwĩroreri no ũgĩkorwo na kanya ga gũkĩhotanĩra, tondũ ndĩkĩrĩ na ingĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,050 ndĩgĩtigĩtie, koguo kĩhanyũke wĩkie o ũguo. Na ndĩrakĩenda tũcokerere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaria ciĩgiĩ kwamba kweheranĩra rĩrĩa maũndũ makĩoneka, na to maũndũ tutugire maũndũ Dr. Julius aiga ti maũndũ mahũthũ mahũthũ marĩa magũkiranĩra, anga aha, anga cai ndinareherwo, anga nduma mũhiũ ũrĩa nyendaga. Aca, nĩ maũndũ maritũ. Dr. Jane agweta ũndũ ta hihi ona mwendwa waku athiĩte nja wa kĩhiko, na maũndũ ta mbara, gũkorwo nĩ ũrakĩrumio mũno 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 makĩria, andũ nĩ mambaga kweheranĩra. Gũkuĩte nĩ ĩkoragwo na mawatho andũ makĩeheranĩra. Nĩguo. Nĩgetha tũtinakĩeheranĩra rĩu ningĩ nĩ twahingũra njĩra ingĩ cia mathĩna mangĩ maingĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa hihi andũ maiguithanagĩria gwĩka nĩ marĩkũ, doctor? Ingiuga namba ĩmwe, angĩkorwo hena counselor kana hihi hena pastor mũrathi kuona, nĩ andũ amwe nĩ mathiaga makona pastor wao, kana hihi he athuri arĩa mũhete gĩtĩo ta couple. Gũtiaga nyumba kumi hihi mũndũ mũkuona thĩinĩ wa nyũmba kumi ĩno itũ rĩ, ĩno nĩ couple tũhete gĩtĩo, nĩ andũ tũngiuga nĩ atiri ĩto ti kũndũ guothe ũkĩkora makansela Nĩ kinya ma. kuu macinani. Nĩ ma. Gũtiagaga couple ĩho ĩhandĩte wega, gũtikwaga pastor mũngĩthiĩ kũrĩ we. Watho nĩ ũyũ, kahinda kau nĩ mũrĩthiaga kuona andũ aya makamwarĩria, na mwarĩrio mahinda marĩa mũgwĩtĩkĩrana. Angĩkorwo ũyũ erĩtwo we ũgũka maita 3 kana thikũ 4 kana 5, athĩka. Athĩka. Namba 2, watho ũngĩ nĩ rĩrĩ, ndũkae kuonwo wĩna ndũgũ ingĩ. Aha, nĩ ti ihinda rĩa gũkorwo na ihinda rĩa ndũgũ ingĩ. Ndũgũ we ũrehĩtie tie atĩ uge atĩ rĩu reke ndĩkanie na Selina, tondũ rĩu nyina wa ng'ania nĩ arathire, tũkĩhonio rĩmwe, tũkĩhonanĩrie maya mothe o rĩmwe, ĩ tũkĩmarĩkie o rĩmwe. Nĩ ihinda rĩa kuoneka onawe atĩ wĩna mbegũ ya kwĩrira. No mwaka tuone makinya makinya ma mũndũ ũcio hĩtĩtie, kokorwo nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, no mwaka twanjie kuona makinya, tũkona makinya maya nĩ maronania mũndũ hena ũrĩa acenjetie, na hena ũrĩa rĩu anjĩtie gũcokia ngoro yake mũciĩ, na kinyagia ona kwarĩria mũtumia wake na etc. Watho ũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo hena ciana, ciana ici na hihi ciagĩtigwo mũciĩ na mũthuri kana hihi na mũtumia, ciana icio no mũhaka cigaproviderwo. Aha, itikage. Mũthuri ndakaiga we nĩ arahĩtĩirio mũtumia, nĩ amba gũthiĩ ga time off, ndikamũhe ona gĩa kũrĩa, nĩ mũkũmenya niĩ nĩ ndĩragũraga mũgate. Mtajua mjui. Ĩĩ, ona rent ndikũrĩa, menya kwĩna ciana ciaku. Menya kwĩna ciana ciaku, na kahinda kau nĩ kahinda ga gũkorwo wĩigĩte andũ arĩa hakuhĩ nawe, tũmetaga support team. Support team ĩrĩa ũkũiga hakuhĩ nawe nĩ andũ arĩa ũĩ mendete kĩhiko. Oh, ha ha. Ndũkaige hakuhĩ nawe support team ya andũ arĩa maigaga athuri othe nĩ ndikũrĩkia, warĩkia makwa githĩ ndiakwĩraga, ndagĩkwĩraga join our club. Ĩĩ, nĩ ndiakwĩrire. Ũkwenda andũ mwĩna hakiri imwe, ũkwenda andũ marona ũrĩa ũrenda kuona. Tiga gwetha andũ arĩa megũgũcokia na kũrĩa ũrarĩ, na wethe andũ mena ũgima wa hakiri, ti Ti andũ moragĩra mbainĩ, tondũ no kĩenda thiĩ gũkĩhonia mbainĩ ĩyo kũ gũtikona kĩhonia, gũtirĩ mbae gakũhonia. Ndagĩtarĩ Julius, Dr. Julius nĩ aria ũhoro wa gũti ti ndũgũ ici ingĩ tũrakĩenda gũtuma, no rĩrĩa tweheranĩrwo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ tũndĩtane afresh, tũmenyane rĩngĩ, kana twagĩrĩirwo nĩ tweheranĩre rĩu biũ, ũkanyandĩkagĩra tũ message twega, ũkandwara kahũa, kana angĩkorwo nĩ gĩcagi ũkandwara harĩa ha cai na kamandathi? Andũ magĩrĩirwo nĩ kũdate, kũmenyana rĩngĩ? By the way, no menya purpose ya gũseparate gũkũ rĩ, nĩ o ũrĩa tugire, number one, wĩmenye na ũrĩa wanjĩrĩrie ku appreciate value ya mwendwa waku, tondũ he kĩrĩa gĩatũmire. Gũtirĩ mũndũ ũhikaga kana aketĩkĩra kũhikio atarĩ na kĩndũ endete na mũndũ ũcio. Koguo kahinda kau nĩko gakũthiĩ kwĩcũrania ũrĩa atĩrĩ, mũndũ ũyũ ndamwendeire kĩ? Na ũkoraga maita maingĩ kaũndũ kau nĩ andũ nĩ magaga gwĩciria. No wahota gũthiĩ wanjĩrie kwa na kweri, mũtumia ũyũ nĩ mũthaka, mũtumia ũyũ rĩ nĩ ngatha, kana ũkarora ũkaiga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, yes, nĩ arĩ haro, no mũthuri ũyũ nĩ he ũrĩa endete ciana, he ũrĩa endete gũ provide. Rĩu kahinda kau rĩ, wa discover ũguo rĩ, nĩ tugaga atĩ no mũhaka mu agree to counseling. Agree onokorwo nĩ mũrĩtũnganaga handũ mũkanyua kahũa. Koguo nĩ mũguo nĩ gũkorwo mũkĩaranagĩria, mũgaikara mũkĩaranagĩria. Ĩĩ, tondũ o ũrĩa mũraga kwaranĩria rĩ, o ũguo noguo mũndũ athiaga, wahota kuona mũndũ ũcio akĩrakara zaidi. Oh, tondũ he mũndũ, ndirario. Especially ũrĩa ũhĩtĩtie rĩ, ũhĩtĩirio rĩ, kahinda kau no akorwo akĩrakara mũno, tondũ nĩ araigua mũndũ ũyũ aririkana maũndũ marĩa ekĩte rĩ, maũndũ macio makamũrakari zaidi. Koguo no hĩndĩ ĩrĩa mũratũngana rĩ, he kaũndũ kega kanjĩrĩria kũgenerate hau gatagatĩ-inĩ. Koguo nĩ tugaga nĩ wega kũ-meet. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ wega ũrĩa ũhĩtĩtie kũũria mũhera kana kuoherwo, tondũ namenya andũ amwe meciria atĩrĩrĩ, especially ithuĩ athuri rĩ, tugaga sorry. Ha, athuri nĩ mũkũhaica kĩrĩma tondũ mũti Tutioĩ. Mũtiũĩ tugaga kuga. Ndakiugire sorry na no kona no menya sorry rĩ, nĩ rĩtwa rĩega mũno, no he ũrĩa ũngiuga sorry ona mũndũ ũcio etĩkĩre nĩma mũndũ ũyũ nĩ ahera. Mũtĩ rĩu tatũhe example nĩguo nĩ kuga mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuga atĩa. Tũtarĩrie, tondũ ithuĩ ndirakwĩrire nĩ sorry. Ta rĩu rĩ, gĩkombe gĩkĩ rĩ, no ũheo cai ũkaigĩrwo ũguo wega na no ũikĩrio. Nao nĩ ma. Na no ũhetwo kũu no Na kũheo. no cai waheo. No kũheo. Koguo he sorry ũngĩrora mũndũ ũguo uge atĩrĩrĩ, mwendwa wakwa, niĩ nĩ nĩ ndakũhĩtĩirie na nĩ ndĩra understand ũrĩa ũraigua thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ njũĩ wĩna kĩronda kĩnene, na nĩ ndakũhoya ũnjohere na nĩ ngũcenjia. No ũkora mũndũ ũgĩga atĩrĩrĩ, we niĩ ndaiga nĩ sorry. Ũguo tũgĩtinda oho. Ndigũcokera ndeto ĩno rĩngĩ. Rĩu rĩ, ũkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ kahinda ga kwanjĩrĩria gũthondeka mĩario yake. Okorwo nĩ mũtumia ũhĩtĩtie, uga sorry wega. Ona he message ũngĩandĩka, mũndũ ũcio akanjĩrĩria kũigua akĩhorera, tondũ wa rĩrĩ, na rĩu njuga atĩ ta rĩu nona ta kanyau kana ngui, no wĩte kanyau uge push, wone gakinya ikinya rĩmwe no gatigũka, no ũrĩa wathiĩ na mbere uga Ũgeta. Push, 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 ũkona nĩ gakuhĩrĩria na kĩ. Koguo nĩguo rĩmwe kĩhiana no uge, no ĩre mwendwa wakwa, nĩ ngwendete, no bado ndinakinya harĩa thĩinĩ biũ, ĩha igũrũ wa ngoro. Ũgacokaga ma, niĩ nĩ ngwendete mũno, ndenda tũcokanwo. Gagathiĩ akĩrikaga, eventually rĩ, ũkaiga rĩa gatatũ ĩ, gagakinya harĩa ho pa. Mũndũ Unagonga akaiga rĩu ndipo nĩ ndacoka. Iga nĩ ndacoka rĩu. Ĩĩ, koguo nĩ twendaga ku encourage atĩ mũtigatuĩke no gũ separate 100%. Lines cia communication nĩ ikorwo ci open, atĩ mũndũ ũcio angĩenda gũkũhũrĩra thimũ kahinda kana akũrie ũhiana atĩa kana ũtũire atĩa, nĩ wega kũ receive thimũ ĩyo, to ti kũhoria thimũ tu. Ĩĩ. Kahinda kaigana atĩa karekomendetwo nĩgetha andũ meheranĩre, kana gũkĩringanaga na ũrĩa kesi ihana? Mũno mũno ĩkũringana na ũrĩa kesi ihana, na mũno ti kesi, ũrĩa ngoro cihana. Nĩ thĩna, nĩ kũrĩ ngoro nyũmũ, by the way. Mũndũ angĩheo tere ya Farao rĩ, rĩu Farao matũgaga gũkũ. Kwĩ andũ amwe maigua niĩ ndigũkuohera, and then ũguo pastor aiga rĩ, ũrĩa ũkũhota, ingiuga atĩa, ũkũhota gũpasu mũndũ ũyũ rĩngĩ, ũkũhota kũmũcokereria njĩra rĩngĩ. Mũndũ wothe, especially mũtumia, angĩkahĩtĩrio rĩ, mũthuri anjie rĩu kũhana ta aramũpasu rĩngĩ, ĩ ũrĩa wapasuagwo ĩ kairĩtu. Kairĩtu. Ũgakĩikĩrio tũmĩstari twega ũguo, tũgifti twega ũguo, ngoro nĩ yororoaga na ihenya. Koguo ona inyuĩ inyuerĩ nĩ mũkũ determine ũrĩa ngoro ĩkuororoa. However, separation ndĩagĩrĩirwo gũkĩra mĩeri 6. Oh, nuthu mwaka. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra Ona hau. kesi ikorwo ĩ njũru atĩa. Ndiagĩrĩirwo tondũ makĩria hau kũgĩkorwo ũguo mũtigwĩhota gũcokanwo rĩ, mĩeri ĩyo 6 nĩ mĩeri 6 we nĩ kuma nĩ ihinda inene mũno. Nĩ kuma January kinya June rĩ. Juni. Nginya June. Yeni. June, June, ĩni. yeni. Nĩ kinya June. Heweke mata rĩu mũndũ acoke. Hewe kĩbata njuge ũgakorwo ũcokete mĩeri ĩyo nĩ mĩiganu ũmenye gatagatĩ kau hena ciana na nĩ mũraciherithia. Hena ciana na nĩ cirahera nĩ separation ici, koguo mũndũ nĩ aconsideraga kinya ciana. Ĩĩ. Ciana rĩ mũciteithagĩrĩria atĩa kaingĩ rĩrĩa ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio rĩrĩa andũ mareheranĩra nĩgetha matarĩrio, kana no to gũkĩra rũcinĩ mũkauga ithuĩ nĩ twathiĩ na mũtibacĩrĩire ciana? Nĩma, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ confusing. In fact, thĩinĩ wa maũndũ ma separation rĩ, ona eventually tuge ona divorce rĩ, andũ arĩa makoragwo na ngũrari iria nene mũno nĩ ciana. Ciana nĩ ihatĩrĩrĩkaga mũno. Ĩĩ, tondũ ciana cimenyerete either kwĩrwo maheni kana kwaga kwĩrwo anything. Nothing. Nyuĩ mwĩrorerei, assume. Na hĩndĩ ĩrĩa mwana arona nyina na ithe magĩtigana rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩingĩraga thĩinĩ wa mwana ũcio rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo guoya kana insecurity, tondũ nĩ arigwo atĩrĩrĩ, future yakwa ndĩ ta mwana rĩ, kweli no ĩgakinyanĩra baba, tondũ nĩ ndona nĩ athiĩ na nĩ anjĩra nĩ ahoka na nĩ kũrakarĩte mũno rĩ. Indo iria, tondũ ciana maita maingĩ cikoragwo cigĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa marĩaga na ũrĩa maikaraga, ona matiĩciragia ũhoro wa cukuru mũno, meciragia ũhoro wa kĩrĩa marĩaga na ũrĩa maraikara kũu mũciĩ na kana nĩ maraigua, tondũ no menya ũngĩrora maita maingĩ ciana nĩ cikenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ciona mũciari nĩ acoka mũciĩ. Koguo kaguoya karĩa gakoragwo na mwana rĩ, mwana ũcio nĩ aigua thayũ. Koguo nĩ wega onokorwo nĩ mũra separate, mũmenye atĩrĩrĩ, he information mũtangĩra ciana ici. Thoguo nĩ amba gũthiĩ hanini ĩ, no nĩ egũcoka. Nĩwona mwana ũcio rĩ, nĩ atigwo, at least nĩ agĩa na anja he handũ baba arathiĩ. Athiĩ na baba ũrĩa wathama no ũkage kuonaga ciana. Of course. O nĩ kwagĩrĩire. Nĩ very important, tondũ ciana icio nĩ cianyu cierĩ na ti mũtina separate gwĩ ciana itiramũhĩtĩria. Koguo rĩ, ona tugaga atĩrĩrĩ, ona mũngĩ separate, ona eventually hakorwo na divorce rĩ, never divorce your children, tondũ he andũ maimaga okorwo nĩ especially athuri, mũthuri akaima akaiga nĩguo aherithie mũtumia, ciana icio ona ndarĩ ndigacoka ciona. Gũciarĩria rĩu nacio ciana rĩ, nĩkĩo wonaga maita maingĩ ciana ikonaga tarĩ cio ciahĩtirie Na ticio. Igatũraga cikuĩte mũrigo, no korwo nĩ ithuĩ twatũmire baba athiĩ kana nĩ ithuĩ twatũmire mami athiĩ kana atigwo. Koguo nĩ wega kwarĩria ciana icio na kũmwacua, ũkamera atĩrĩrĩ, haha onokorwo nĩ mũrona thĩna rĩ, he ũndũ tũreka. Ona nĩ twĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ mwarĩrĩria mwagĩa counseling rĩ, update ciana angĩkorwo especially mature nĩ mature, mere atĩrĩrĩ, baba wanyu ona no mũmere nĩ tũhĩtanĩtie hanini ĩ, no nĩ tũrarĩrĩria kaũndũ gaka. Ũrĩiguaga ngoro ya mwana ũcio nĩ anjĩria kũhorera. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũtumia, ndũkanahũthĩre mwana tango atĩ mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arenda gwĩkwaria ũru rĩ, ũkahũthĩra ciana hau mbere, kana ndũkahũthĩre ciana tarĩ cicio igũ protect, kana ndũkahũthĩre ciana kũherithia mũndũ ũrĩa atĩ nĩguo mũndũ amenye nĩ ahĩtĩtie rĩ, na nĩ no nĩoĩ kairĩtu nĩ kamwendete, nĩ kendete mũthuri ũrĩa rĩ, ũkaiga kana gaka gatikahũra thimũ kana gatikaria na ithe kana gatikaria na nyina. Kũu nĩ kũhĩtĩria mwana, na eventually mwana ũcio akũraga ena maturo macio. Ũgacoka ona mwana nĩ anjia kũingĩra maũndũ ma drugs, ũkonaga cukuru mwana nĩ aremwo nĩ gũ-perform, na effect imwe ũkonaga mwana ũratigĩte gũthuguma ũrĩrĩ nĩ anjĩria gũthuguma ũrĩrĩ. Na kũmaka. Ĩĩ, mwana ũtararĩraga nĩ anjĩrĩria kũrĩra. Oh, no. Mwana ũtararwaraga nĩ anjĩrĩria kũrwara. Koguo menya hĩndĩ ciothe, nĩkĩo tugaga atĩ before you separate no mũhaka ũkorwo ũconsiderĩte maũndũ maingĩ mũno, to we peke yaku. Ĩĩ. Na to gũkĩra rũcinĩ rũmwe ũkeherera. Aha. Ĩ, na hihi kaũndũ ingĩenda kuongerera kegiĩ ciana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aciari mahĩtania rĩ, nĩ matige gũikia ciana mathĩna-inĩ mao, tondũ nĩ ũkũigua hihi mũtumia agoka akera ciana cia ĩ thoguo nĩ burĩ, nĩ kũnyua gũtheri na maraya, kana nake mũthuri rĩ agĩa na kanya rĩ, na especially atumia mareka ũguo mũno ũgĩkũyũ-inĩ, nĩ wega tũgwete ũkona, tondũ hihi athuri mokaga late kana hihi athuri amwe nĩ ta absent hanini rĩ, nĩ mahandire mbegũ njũru mũno, ruo rwaku ũkanjia gũitũrũrĩra he He ciana. ciana. Tiga gũitũrũrĩra ciana ruo rwaku, tiga gũtũma mwana amene ithe, kana okorwo wĩ mũthuri, tiga gũtũma mwana amene nyina, Tiga kumithia partner waku gĩtĩo mbere ya ciana, tondũ ciana ici nĩ igakũra na magĩe na kĩndũ twĩtaga mind of their own. Mamenye. Manjie kũra maũndũ maya mathiaga atĩa, na gatagatĩ kau we kwanja ikagia kanua mũno nĩwe ũkamenwo. Ko tiga kũmakuithia mĩrigo ĩtagĩrĩire, tondũ ciana icio nĩ cirakua mĩrigo ci nyinyi, makanjia gũ produce hormone ĩtagwo cortisol, na cortisol nĩ hormone ya stress, na ciana ici nĩ nyinyi. Ciana icio nĩguo hormone ihote gũgĩteithia gũkiuma rĩ, mathiaga gwetha drugs. Tondũ they don't know what to do. Mwĩrĩ wa andũ created gũkua hormone ĩyo ĩnji ĩyo. Ũkona ciana icio ciathi gwetha drugs, ciathi gwetha kũndũ mangĩruta kĩ stress kĩu menakĩo, o maiga nĩ stress, na we nĩwe ũramarehera. Nĩ tũhithe ciana, nĩ tũmakunĩke. Ĩĩ. Na andũ arĩa mareheranĩra rĩ, nĩ andũ mahikanĩtie, andũ na marandĩti nonga acio mame mahorere? Andũ marandĩti mangĩkĩremanwo nĩ maremanwo. Kwanja ũngĩkinya handũ nĩ ũrandĩti na ĩgũkinyie gwa Ĩ, andũ marandĩti. Ũratuthwo ngundi na nĩnga boyfriend yaku rĩ, nĩkĩ mũreka nake? Githĩ ti Ngai waku? Nĩ tũciĩtaga red flag. Hahe kabendera onio danger. Mũndũ ũyũ nĩ njũĩ okorwo nĩ niĩ no ngũgũthe, no kaiga nĩ njũĩ nĩ agacenjia, nĩ njũĩ twahika nĩ ngagĩra. We tiwe Roho Mũtheru. No Roho Mũtheru acenjagia andũ atĩ nĩ mũndũ ũyũ nĩ angĩkorwo ndacenjetie rĩu atananjia gũkora nĩ ekwenda gũkũhikia rĩ, no arathiĩ gũkoma tũirĩtu kando kana nĩ arandĩtie airĩtu angĩ rĩ, mũrĩ atatũ, o mũndũ aheagwo ndĩti arĩa we ngũndĩtaga Wednesday tu. Ah, ndwĩthage. Koguo nĩ andũ me kĩhiko-inĩ. Nĩ andũ me kĩhiko-inĩ, na tuge ona arĩa marandĩti rĩ, ũngĩhe ũngĩtĩkĩra kũhikĩra mũndũ ũcio kana kũhikio nĩ mũndũ ũcio, kana ũhikie mũirĩtu ũrakũruma rĩ, kana Ndakagarũra. mwanake, kana mwanake ũrakũhũra rĩ, number one nĩ wa reward mũtugo mũru. Rĩu nĩ ta Nĩ kuga rĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra. nĩ wamũhe Ah, nĩ certificate. reward. Nĩ reward, wamũhe certificate ũmwe ũkamwĩra atĩrĩrĩ, we ngundi icio ũhũraga nĩ njega mũno. Thiĩ na Rĩu mbere. Hĩndĩ ya kũhikia rĩ, akwĩre nĩ wanjũĩ we ũrirona nĩ ndakũringaga Kana nĩ koguo rĩ, ndanyuaga. nĩ Nĩ ndanyuaga. ma ũrakĩnjĩra ndige nĩkĩ? Kana nĩ ndaumaga nja, rĩu rĩ, we nĩ wanjũĩ ũrĩa ndatariĩ. Koguo nĩ gũtuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũhikanĩtie rĩ, na mũndũ ũcio nĩ arakũhũra rĩ, nĩ arauma nja rĩ, nĩ arakũruma akaumania biũ rĩ, then kau nĩ kahinda ga kuga atĩrĩrĩ, ndikũhikĩra mũndũ ũyũ. Na ndagĩtarĩ nĩ gũtwĩrĩte tũkĩaria haha kamera itanoka on atĩ kweheranĩra gũkũ ti atĩ nĩ andũ othe kũrutagĩra wega. It doesn't work for everyone. Ĩ, kwĩ andũ amwe makoragwo mena thĩna, mũndũ nĩ aigua nĩ arenda kwehera, no magakorwo na factor itũmaga cireme. Namba ĩmwe factor nĩ financial. Ĩ, kĩmbeca. Kĩmbeca. Mũndũ akaigua biũ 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 maũndũ marĩa mũndũ ũyũ agereirie nĩ ta ma nyamũ, ona nyamũ. Oh, hatirĩ na ũmũndũ, hatirĩ na Ona nyamũ ũmũndũ. nĩ ingĩathamire, no na kwĩ mũciĩ ona ngui ĩtangĩikara, ona tũnyau tũtithiaga na marĩa mangamba-inĩ. Nĩ andũ aigua meti njũru biũ. Mũndũ mũingĩra kũu no haro noguo gakiuga niĩ gũkũ ndiuma ĩ, tondũ ndakiuma rĩ, ũyũ no ũrehaga mũtu, niĩ ndirĩ na mbia. Nĩma. Tondũ ndirĩ na gĩa kũhe ciana rĩ, ona ndirĩ na gĩa gwĩkomborera rĩ, maitũ na baba matirĩ ho rĩ, na akorwo meho ndioya mĩrigo njoke kanyũmba kau gĩcagi-inĩ thoni ndamatwarĩra rĩ. Ũkona andũ nĩ makiragĩrĩria mathĩna. Mathĩna maya rĩ, nĩ tũheaga mũno mĩciĩ andũ magĩe na gũkirĩrĩria, nĩ ihoya ritũ mĩciĩ ĩrũgame. Nĩ ũkuona mũtumia ũyũ na nĩ uniwe kũgũrũ, mũtumia ũyũ nĩ ahũrirwo na nĩ arona nĩ ateng'erirwo gĩcagi na banga, no ĩgũcoka o hau tondũ ndarĩ ndarĩ na na wa kũndũ gwa gwĩka. gũthiĩ. Namba two, ciana ngũhiga kũciana ngamathomithia na kĩ? Icio nĩ factors itũmaga ũkona ona mũthuri nĩ gwathuri ahinyĩrĩrie biũ na mahũragwo thikũ ici, kũhũrwo by the way kana abuse kĩhiko rutwo atumia, kwĩ athuri maundũragwo ngundi cia mbaru akirĩte ki. Maronwo o proper. Ĩ, mbona gũkũ mbaru. Na kũhũrwo na mĩatũro. Ĩ, kwanja mũndũ etoro. Maititeyo nĩ gũthekono. Arokĩrio na mũiko. Kana ũrona ũramenya atumia nĩo makĩrugaga, ũrona mũthuri hĩndĩ icio arathitũrwo na icinga cia mĩaki. Na rĩu ndangĩaria tondũ rĩu ona athi kwa borithi rĩ, no nĩ tuona handũ kesi icio athi kwa borithi rĩ, borithi ĩngĩ nĩ gũtheka mathekaga. Mathekaga. And I want to say it is so serious, tondũ athuri acio nĩo makomita suicide. Oh no. Athuri acio nĩo wĩigua mũndũ nĩ athire na njĩra. Athuri Akĩũra. acio nĩ wona mũthuri arĩ na maica manene, Ngai abangĩire maũndũ manene, hakiri ciake nĩ ciatingianire, akĩhana ta mũndũ wakĩgire. Nĩ marĩonetio. Tondũ thikũ ici atumia onao no marethũkũmĩra. Nĩ ma. Na amwe magethũkũmĩra ona gũkĩra athuri. Ũkona hihi mũtumia ũcio na nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩyo. Kana no ũgũrĩte kĩea kĩu. Mũthuri ũyũ rĩ akeuria nguma thikũ. Na nĩkĩo twendaga kwarĩria ihiko nĩguo cirũgame cingeni. Ciana ciona ithe akirĩte harĩa ethikĩire rĩ, onao megũthiĩ methikĩirĩte. Ũkona mwana okaga namba 5, nĩangĩoka namba 10, 15, 20, Nĩarigia. mwana ũcio nĩarigirie. Tondũ hakiri ciake nĩ ta cia mũtumia mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ, akeria gũkua mathĩna marĩa atigire kwao, akeria mwarimũ araria mathematics arĩa no aracũrania ithabu rĩa gũkũrũ rĩa rũĩkĩtio na ndiarathakire atĩa. Ndarĩ kũu, ndarĩ Ndarĩ kĩrathi. kĩrathi tondũ stress nĩ ĩingĩhire, na stress ya ciana nĩ ĩtũmaga makĩge. It blunts the brain, the nerve endings, magakĩga. Number 2, nĩ maninagĩra immune system. Immunity ĩgathiĩ thĩ. Njĩre aciari acio matindaga haro pehepehe, ũmenye ciana icio ũhote gũcithika itakinyĩtie, and God forbid. Tondũ immunity nĩ ĩthiaga thĩ piũ ya ciana. Mwĩrĩ ũkaremwo nĩ kũhũrana na mĩrimũ. Mwĩrĩ ũkona mwana ũcio nĩ anyitwo nĩ tũmĩrimũ na nĩ twaregire gũthiĩ. Akahoca. Akahoca, ona magĩa na kĩndũ gĩtagwo retarded growth. Mwana ndakũraga. Mwana ndakũraga, mwana ũhie angĩe kĩmũndũ kĩnene. No nĩ maũndũ marĩa aiguaga stress ĩkĩingĩra thakame-inĩ rĩ, mwĩrĩ ũkĩgĩa na retardation. Acio nĩ aingĩ ũiguaga na hihi mũndũ nĩ agĩire guoya ona wa kũhikania, nĩ kabathi akahikio nĩ mũthuri mwenza. Kana akahikio. Icio nĩ kesi tũkoretwo Mathĩna maya nacio. kĩhumo nĩ kũrĩa. Gayism, kĩhumo kĩingĩ kĩraima mĩciĩ. Nĩguo nĩ ma. Ona maũndũ maya ũrona ona prostitution rĩ, ĩingĩ nĩ mũndũ agathiĩ ũkona atĩrĩrĩ, ithe mũthuri nĩ aimire mũciĩ tene. No korwo nĩ mathũire-inĩ na mũtumia. Rĩu okorwo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, akũra kũndũ gũtarĩ na ithe. No nyota ya ithe ndĩrĩ yathira. Akaiga atĩ kenjerie mũthuri ũngĩnyenda. Ũngĩhe kanyamũ, tondũ hĩndĩ ciothe kwarũo mbara rĩ, ithe akamaingĩria hau gatagatĩ, akamwĩra ndingĩkũhe, thiĩ na kũu ũgacarie anga ao makũhe. Mwana ũcio agakũra emenyete atĩrĩrĩ, no ngacaria mũthuri ũkanyenda. No agĩthiĩ kũrĩa nja rĩ, aracaria wendo ũcio, no ndarawona. No tondũ nĩ realized atĩ kaũndũ gaka nĩ karehaga mbia rĩ, mũndũ agatũra aingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ macio. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno hĩndĩ ciothe mũndũ ũrĩa ũreciria ũhoro wa kĩhiko, ona ũgĩciria gwĩka kaũndũ thĩinĩ wa kana kaũndũ koru thĩinĩ wa kĩhiko, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ũrathũkia, tiga to we wiki ũrethũkĩria, Ona mwana. ũrathũkia mwana na ũrathũkĩria nginya society. Tondũ ciana ici ingĩ nĩcio ũrona igĩthiĩ igĩka maũndũ, ũkarigagwo maũndũ ma ndathire handũ he cukuru ndathiĩte gwĩka kũhunjia. After that ngĩrwo hena tondũ yarĩ a girls school, kĩguo hena tũirĩtu ta tũtano tũrenda kũnyona. Na ma ndĩrakwĩra all of the girls arĩa maikarire hau thĩ rĩ, maigaga atĩrĩrĩ, yes nĩ tuoka cukuru, no nĩ tũretigĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ tũgakora mami. Mami e muoyo. E muoyo. True. Tondũ atũire hĩndĩ me holiday, atũire ona nyina arumagio. Mwana ũcio ũkarigagwo araremwo nĩ gũperform nĩkĩ. Kana ũkona mwana nĩ arĩrio ahota kũrumwo ta rĩu na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, wĩ mwarimũ no ndũkanarume mwana na mũciari. Nĩ ma. Wahota gũkwĩrio atĩrĩrĩ, waigua mwana ahiana ũhiana thoguo kana ũhiana nyũkwa. Mwana ũcio rĩ, aririkana Aririkana. ũrĩa atigĩte nyina amarũĩrĩire rĩ, mwana ũcio akaraka akaruma mwarimũ. The next case rĩ, ũraigua atĩrĩrĩ, mwana nĩ aikio expulsion. Mwana ũcio rĩu agakua marakara mangĩ. Akaribel rĩu agĩka maũndũ. Ĩĩ, rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa akaingĩra kĩhiko, akaririkana mũthuri baba arumagia mami ũũ. Immediately kaũndũ kanjĩra ũkaigua mũtumia nake rĩ, nĩoya kĩndũ kana nĩoya kahiũ agatheca. He mũthuri waigaga atĩrĩrĩ, no mũhaka athiĩ ainũka mũciĩ rĩ, ambaga gũtara hiũ. Tũhiũ twa kitchen. Tũtigakorwo Ana kamwe nĩ missing rĩ, ũtukũ ũcio ndagĩkoma. Akamenya he kahithe handũ. He kahithe handũ. Rĩu ũkora atĩrĩ, mũndũ ũcio mentality yake no korwo yumĩte kũrĩa umĩte. Nĩonete haro. Koguo no mũhaka tũmenye mũciĩ, mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa separation, onawe harĩa rĩ, nĩ ũbataire gũkorwo atĩrĩrĩ, take a responsibility. Angĩkorwo wĩ mũthuri ũrũaga haro, tua itua. In fact, tugaga maita maingĩ, nĩ kĩguoya Nĩguo. nĩ kĩguoya kĩrũaga. Angĩkorwo nĩ ũĩ haro mũno, ingĩra njeci. Ũgatuthũranage kũu Ĩĩ, na thiĩ arũme arĩa ũingĩre angĩ. ũingĩre Ah, ah, ingĩra na irabu Somalia. Na arĩa arĩa angĩ. Ĩĩ, nĩ athiĩ na gũkũ Al-Shabaab. nĩ athiĩ akarũe na Al-Qaida Al-Shabaab. na okorwo ti ũguo ingĩra kĩrabu kĩa ngundi kana ũthiĩ taekwondo ũkĩrumanagia na atumia na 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 thu, na, na athuri angĩ kũu. Angĩkorwo we mũtumia nĩ ũĩ kũrumana mũno ĩ, ndũgĩcarie kũndũ ũcarie andũ ũĩ ũthiĩ gũkũ street-inĩ ũtukũ ĩ, ũthiĩ ũkĩrumaga andũ wone ũrĩa ũgwĩkwo. Yeah. No tua cira wĩta mũtumia, kanua gakwa ndigũcoka gũkahũthĩra kũruma mũthuri, ndikũruma ciana. Wĩta mũthuri tiga gũgakũnja ngundi ĩno ũhũre mũtumia waku, nĩ weheria kĩrathimo moko-inĩ maku. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ ũroya ũndũ ũmwe kana merĩ kana matatũ, tondũ ũmũthĩ tũkĩrĩ kĩrathi, na kĩrathi kĩrĩa tũkĩrĩ tũrathoma nĩ kĩrathi kĩega mũno mũno makĩria. Tũkĩaria na ndagĩtarĩ Julius harĩa nja anjĩrire atĩ na nĩ ũndũ ũkĩũĩkaine, kĩhiko nokuo kũrĩa wambaga ũkaingĩra ũgacoka ũgebundithia. Certificate wambaga kũnengerwo ũtarĩ ũrathomithio. Rĩu kũrĩa nĩ gũthoma gũthoma, na rĩu akĩimagine mũndũ ũyũ na mathomo tũtiakĩrĩ ndũgũ namo, tondũ tutiarĩ ndũgũ na mathomo, koguo nĩ kĩrathi kĩritũ mũno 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 makĩria. No ũndũ ndakĩnyita mũno mũno makĩria nĩ atĩ ciana nĩ ihutagio na njĩra nene mũno mũno nĩ maũndũ marĩa mothe aciari mareka, na ona nĩ kono kana ka rũkenge, ona rĩrĩa mũtakĩrĩ hamwe nĩ kana nĩ karĩraga mũno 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 makĩria. Koguo rĩ, mũngĩkĩona nĩ mũgũkinya handũ mweheranĩro rĩ, ona ciana ici rĩ ticio mweheranĩro nacio. We wĩ mũthuri, tiga kũherithia mũtumia ũkĩmwĩraga ndũkũgũra mũtu kũu tondũ nĩ mũre, aca, ciana ticio mwahĩtania. Ona wĩ mũtumia rĩ, na kaingĩ hano atumia nĩ twakĩaririo mũno, kwanja atumia a Gĩkũyũ, nĩ tũtige kũhũthĩra ciana kũherithia athuri, kana ona mwakĩheranwo rĩu ũgatuĩka ona mwana nĩ aronio rũkũngũ mũno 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 makĩria. Ririkana twĩ kũrĩa live Kameme TV Facebook itũ, thiĩ hau, ndona ũikĩtie mawoni maku, nĩ ngũkorwo ngĩthoma merĩ kana matatũ no wakiri thĩinĩ wa mũtambo. Naomi nĩ ndĩrakuona na inyuothe mũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu, ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Na ngagĩkũririkania atĩ iguo cihanda ithaa-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengeria mbeca ciringi 150,000 ũngĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na no wĩke maũndũ maingĩ mũno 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 na mbeca icio. No ũigithie, no ũkorwo ũkĩandandũra, ũkĩeheria thirĩ ũrĩa ũkoretwo naguo, no ũkorwo ũkĩrĩhaga bithi na wĩke maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria. Ũgũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa ũgekĩra paybill ya 5703131, account name ũgekĩra Pata, 5703131, account name ũgekĩra Pata, mbeca ũgagĩkĩra ciringi 100 tu, 5703131, account name ũgekĩra Pata, ũgagĩkorwo ũgĩkĩra mbeca ciaku ciringi 100 igũciarĩre mbeca ciaku ciringi 150,000 iria ndenda gũkũnengeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Niĩ Nonsizi wa Ng'ethe, kahinda gatakĩrĩ kũraihu, koguo kĩhanyũke wĩke ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca ciaku. Na tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyeria ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, buroti cia 50 by 100 ciĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. Thogora nĩ ciringi 120,000 na ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000, nacio icio ingĩ ũgakĩrĩha o kahora o kahora kwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na buroti ici nĩ njirigĩre na rũgiri na ũgekĩrwo kĩhingo, na nĩ marakũhe discount we ũragũra mbeca kaci na we ũragũra na kĩama gĩaku, na nĩ magũtwaraga kuona buroti ici mũthenya wa gatatũ nĩguo Wednesday ta ũmũthĩ na Saturday hatakĩrĩ na marĩhi. Ũngĩenda kwaranĩria na Farmhold Ventures no mahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ nĩcio 0704 554433 kana 0703 554433. Namba nĩ 0704 554433 kana 0703 554433. Ni Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Ũgakorwo ũkĩgĩa buroti kũrĩa mwena wa Matu Town View. Kĩmahũrĩre thimũ nĩgetha waranĩrie nao mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtũrĩre wĩna moritũ maingĩ, no na gũkĩrĩ hana ũguo, mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ rĩ no aiguage rwĩmbo kana ũndũ kana ndũmĩrĩri na ciugo cia gũkĩmwĩkĩra hinya agĩkorwo ena mũthenya mwega rĩrĩa akũhũrĩra thimũ. No ũkorwo ũkĩendithĩria mũndũ.